Kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi na taũni ya Gaitega nĩkuo kĩrĩndĩ kĩnene kĩyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ kambuni ya Maguna kũrĩ aikari makĩria ya 2000. Tunasherehekea Krismasi na wakongwe, walemavu na wale wanao wajiwezi. Target yetu ya kusherehekea Christmas tuna target watu 2000 kwa kuwapatia chakula na vitu vingine. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa Ihũra, Gavana Irũngũ Kang'ata nĩkuo kũgomanithĩtie aikari a taũni ya Murang'a hamwe na matũra marĩa marigicĩirie makĩamũkĩra ũteithio ũngĩ wa irio. Mũingĩ nĩ ũcoketie ngatho gũkũ arĩa mena ũhoti makĩũrio kũgayana na arĩa matarĩ. Sikutarajia, na Mwenyezi Mungu awaongeze mwenye kunipa, ampe na nguvu, ampe na uchumi wa kumtosha, na nimerudisha shukran, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma maintain peace na marĩe thigũkũ wega na marĩe na thayũ na matikarehe bunjo. Arĩa nao mangĩkorwo marathiĩ mũvinyo-inĩ, tũkũmoria marũmĩrĩre mawatho marĩa magĩrĩire. Waweze kuendesha magari vizuri ndio tuweze kuavoid road accidents. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.